Thukuru-ini wa muthingi wa Kihunguru mwena wa Nyakio Kinangofu nikuo mubunge wa kaunti ya Nyadarua Faith Gitau kwenya thuku wa gicigo gia Kinangop na Michael Muchira wa Oljororok matiriheire icera riao icigo-ini cia ubunge cia Oljororok, Ndaragwa na Kinangop muthenya wa ira. Mahuthirite mweke ucio gutariria maria thirikari ikite kaunti-ini ya Nyadarua na oho kuga murugamo wao wa kunyita thirikari mbaru ndugucenjia. Kiongozi akumbukwe na kaire kazi anafanya nini? Andu a Nyadarua ni moyo tutigitwo thutha miaka mingi. Ni turirite miaka mingi tutindaga tukirira tukuga ni twatiganeirio tutire university tutire level 5 tutire na thitima tutire na ahikoro wira ucio ni urarutika ri niki kingi tukienda si tuendelee hivyo tukae kwa serikali tufanywe kazi. Safari ya kuma Jafine guthie Gatura riu watu guthie Murang'a nduricokaga na guku safari ni yacenjia uricokaga na guku ugatuikania Jafine fare yerekire kurika itigetie less than 9 kilometers niregire rurami nigu kuma Jafine ndikire turami igatigara ga section kaharia mutu kura kuna matarasha ni fire si fire niwe komodo uri maroneka jamani ri niki kiaku atwara twire iguru niki iyo tiga ira koru gukoragwo nari tondu ni bata wakwa ti mundu ni uteithio uri uratukinyira. Mubunge wa Oljororok Michael Muchira augite ni erutite undu munene thutha wa kuhura thirikari iria yariho hau kabere kuona aikari a Oljororok matiagunekire kuigana na uguo nikio atuite itua ria kurugama na thirikari iria irathana kahinda gaka. Na mimi nilisema last time nilikaa nje ya serikali ngitiga kwenya na kiara horu mathiaga makamatha mona cia Nyandarua makagayana watu wawili nikasema sitaijaribu tena weka rwimbo Joyce wa mama einaga nucio ungirekia nyama heu uyu ndingirekia nengiura ya maruru. Mubunge wa kaunti ya Nyadarua Faith Gitau agikindira miario iyo na oho akaruta thirikari ya kaunti ya Nyadarua mahitia nikiria augite ni muhuthirire muru wa mbeca cia muingi guku akiuria aikari a kaunti ya Nyadarua mathurimage atongoria wega mbere ya mamakindirite iturwa-ini cia utongoria. Nyumba ino ya Nyadarua ni twandikirwo muno TV-ini ni muronire nginya ira muthenya ucio ngitwerirwo nginya ciana cia ECD ndaramenya wakite cigana ndiui kamiti ya audit niki utari nayo ndiui indo ciothe ndiui ithatiguo. Aciari thukuru-ini wa Kihunguru ni matugiritie tabarira iria cikoretwo cigikinyanirio kuhitukira kigina kia NGCDF. Hena handu twaukitwo ni gukorwo taru teithio taru twita aciari korwo muheshimiwa hatiru ndwa twikire nitungikuite murigo ucio wa gukorwo tungiaka irathi na ni atwakire. Ciana iria itehotete ni ikuhota guthomithio tondu CDF ni rutite wira mwega kuguo ni ndingirahoire CDF ithire ona aciari a guku kana Kinangofu matirahoya CDF ithire marahoya CDF iture nigetha ciana iria itehotete ciihote. Gerifotera Inoro TV Getu wa Garimaria wa Muigana.